Gikundi kia Regress Walking Network kuma mwena wa Nyandarua kiria kiumbitwo ni andu aria matigitwo mari na mawathe ngurani kumana na mitino ya barabara niyo wa ica ikuhi kwaga kuiganira na kumana na mitaratara iria thirikari igathikite ya kuhukia mitino ya barabara guku bururi-ini. Kuringana na Fitahi Uhure ni mwandiki wa gikundi giki augite ungumania uria ukoretwo ugitwarithio na mbere ni amwe ya utheri ya barabara undu umwe na maabitha thirikari nio kihumo kia mitino ino amu mahitia makoretwo makihumbirwo na mahaki tondu oko ni ciabuatirwo uria ciagirire members aitu magikoragwo mari agima mwiri na mena maguru tondu thina uria muno munene muno ni ungumania. Na taruo right now tondu andu ni mekwanjia kunyitanyitwo ni borithi ni undu wa sheria ici cirero ru ciekirirwo ni turona na ni garama ya ungumania ukwambatira na ni tuwi ithue kuringana na uchunguzi uria twikite na mukenya wothe ni oi ati borithi woria wi bara oyaga ungumania hari aria nene matwaragirwo tino ria hanikite ica ikuhi ni ngari ithukiire thiini wa mabarabara tondu ngari ndigikorwo ithiete makiria kilomita 100 irorete 200 kana na makiria ina mahitia na gutie muthigari wonete mahitia macio kuu ni kuonania he umioneire mahitia macio akaheo kindu kinini akamihingira maitho igakorwo ikihituka. Michael Munene uria ukoretwo ari patron wa gikundi giki ni endekithitie mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto kuumba gikundi kia maobitha mwanya borithi aria magutwarwo barabara-ini itiganite niguo kung'ethanira na andu aria othe maragarara mawatho ma barabara. Thina uria munene unati aria makuite aria matihitio na aria megukua thutha-ini na aria megutigwo na wonje ona micibi yanekirwo ona ni cikuongererwo ingi no kwagia na ufisadi ona ingi cirikiragwo tiki mundu akorwo ndekirite no ekerwo ni ekirite agathi na speed ile tagiriire no akerwo ni arathi ile yagiriire no muhaka hagie na special unit iria gutureinwo na ekorwo answerable to the president iria tarikoragwo na ungumania. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.